Wega muno nendo wa guthina mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Thengio muno na tũgacokeria ngatho tũtiaga ũndũ ũtarĩ oro ũguo. Kenya ngũrie kĩũria mwĩroreri ngũria atĩrĩrĩ, nĩ warĩ na resolutions mwaka ũyũ kĩanjia. Mweri ĩmwe kana tũkĩrogia mwaka mweri 31 we waigire ũrenda gwĩka atĩa mwaka ũyũ. Nĩ ikĩrĩtie nĩ ciakĩririe wiki ya kerĩ. Resolution ĩrĩa wandĩkĩte kana matua marĩa warĩ namo nĩ makĩririe wiki ya kerĩ. Nĩ wata megũtobora. Nĩ manjĩtie kũigua hihi kana nĩ wanjĩtie kũigua ta resolution yaku ĩrĩa wabangĩte hihi ũtarorete ũrĩa mwaka ũkorwo hana. Macio nĩ matũrarĩria mũthenya ũmũthĩ matua marĩa mũndũ atuaga mwaka ũkĩanjĩrĩria na nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ matua mamwe marege gũkinyanĩra na tũngĩkinyanĩria atĩa matua macio twatuire hĩndĩ ĩyo twarũgagia mwaka mweri 31 mweri wa Dithemba mwaka ũcio wa 2025. Njĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnjĩri wa studio na mũtarani etagwo Joseph Kinyanjui nĩ pastor nĩ mũtungatĩri no mũthĩ aroka ehumbĩte ngũbia ya mũtarani. Nĩkwenda kũigua hihi nĩkĩ kĩgiragia resolutions cithiange kana cikinye mĩaka na igakinywo na gatagatĩ wa mwaka. Njiguaga gũkinya Valentines maũndũ makoma manyitanĩte mũno. No reke nyambe njigue woni waku namba ya SMS ni 22488 kana ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Mũtarani Joseph Kinyanjui, good morning. Good morning Mr. Njoroge. Ndio ndirigwo kana ngwĩre happy new year no ndakwĩrĩte. Nĩ tweranĩte. Na njĩra citũ tondũ nĩngĩkwaragĩria tuona tũtarĩ haha. Nĩguo. Karibu sana. Asante sana. Uri okuo? Niĩ ndĩrĩ okuo. Yes. Na Jesu. Na good to see you. Pleasure too. Karibu sana. Asante. Rĩu reke twarie ũhoro ũcio wa resolutions kana matua marĩa mũndũ matuaga. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue no atuire mweri 31 kana no atuire mwaka ũtananjia? Nĩ tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa excitement ĩrĩa ĩkoragwo ĩho ya atĩ mwaka nĩ wahinga na rĩu maũndũ merũ nĩ tũrama expect na mwaka mwerũ. Ũguo hena kũhinga na hena kũhingũra. Ũguo mũndũ wothe aiguaga prompted gũthondeka maũndũ marĩa angĩenda kuona tondũ hena grand end ya kũhinga mwaka na nĩ arenda kũgĩa na preparation cia kwambĩrĩria mwaka. No rĩu challenge ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, do we really close? Nĩgetha twambie ũũ tũrabanga mwaka mwerũ rĩ, nĩ twamba twahinga mwaka. Tondũ kũhinga mwaka nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ndĩrabangĩte last year rĩ, tondũ mwaka nĩ woka kũhinga December rĩ, how many did I achieve, how many needs to continue and how many were not necessary. Nĩgetha rĩu ũgĩũka gũtonya mwaka mwerũ rĩ, wĩkĩre a new resolution. Yes. Rĩu kaingĩ nĩ kũrĩ resolutions kana matua mũndũ angĩtua imwe ikorwo nĩ reasonable na imwe nĩ unreasonable. Nyingĩ mũno. Rĩu nĩ njũkũrĩa andũ aingĩ mũno marigire mweri 31 nĩguo kuoha mĩrigo athiĩ kwao. No itua. No itua. Na mũndũ agĩtua resolution rĩ, nĩ abatie gũkorwo wa mbere niĩ njugaga atĩrĩrĩ, wambe list down. What do you want? Wandĩke maũndũ mothe kinya marĩa matarĩ reasonable. Wandĩke mothe o ũrĩa meciria maku mara flow. Yes. Ũcoke ũmoe. O ũmwe rĩu ũkawĩkĩra a page mwanya ũkandĩka a headline nĩ ndĩrenda gũcoka gwitũ. Akon resolution mwaka ũyũ nĩguo wa gũcoka gwitũ toguo waheana ũhando ũcio. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ndue itua rĩrĩ? Nĩgetha rĩu justify kana qualify itua rĩu as a resolve atĩ ũyũ nĩ ũndũ ndĩratua na nĩ ngũwĩka. Ũkeyũria nĩkĩ kĩrani motivate? Hihi no gũkorwo mũkoretwo mũkĩgianĩra ũndũ ũmwe kana hihi nĩ ũthiĩte kinya gwĩ counselor kana kwĩ ndagĩtarĩ ũkerwo wa continue na environment ĩno rĩ, nĩ ũgũte meciria kana nĩ ũkũrerwo nĩ gũkĩrera ciana ciaku. Ũkandĩka why ndĩratua itua rĩrĩ. Ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, how to execute itua rĩrĩ. Na ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, when itua rĩrĩ nĩ rĩarĩ. Na thutha ũcio ũkeyũria atĩrĩrĩ, what are the possible consequences? Ingĩtua itua rĩrĩ rĩ, nĩkĩ go lose kana nĩkĩ go gain. Ũguo resolution mũndũ nĩ atuaga no ũngĩamba ũciandĩke ciothe hamwe. Ũcoke woe ĩmwe item by item na ndũkahĩkwo item by item. Ũkamĩhe page ũkandĩka ũkoiga niĩ nĩ ndĩratua nĩ ndĩrenda gũcoka cukuru mwaka ũyũ. Gũcoka ndĩracoka cukuru nĩkĩ kĩra need necessitate nĩgetha njoke cukuru. Ũndũ wa kerĩ, ngacoka cukuru atĩa, how. Ũkambĩrĩria kũheana ũhoro wa ngacoka cukuru atĩa, ndĩna mbeca,
time ĩrĩa ngũhũthĩra cukuru nĩ available, ũgacoka ũkoria when ngwambĩrĩria rĩ gũthiĩ cukuru, ũngĩ reason o item nĩ ũgũcoka rĩu ũcoke ũrore in their priority form, nĩ ũrĩkũ gũka mbere, nĩ ũrĩkũ ũngĩeterera, na nĩ ũrĩkũ ona waga gũka rĩ bado no ũgakorwo ũachivĩte maũndũ maigana ũna. Thengio mũno. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kinyanjui, na tũrarora maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ maya matua marĩa mũndũ atuaga. Nĩngwenda kuigua itua rĩrĩa we watuire mwaka ũkĩambĩrĩria, kana itua rĩu rĩarĩ reasonable, kana itua rĩu no hotete kũrĩthingata. He mũndũ anyandĩkĩra anjĩra atĩ we akĩrũgia mwaka aigire ndegũcoka kũgucia gathigara, no atĩ Sunday hĩrĩga kũhĩtũka nĩ araiguire kaũndũ kau ta agwa, no nĩ arahoya ũrĩa angĩhota gũkĩra. Nwanyita Pastor, ũngĩgacoka kanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndeciragia mweri 31 gũtigana na mũtumia wakwa. Na tũgĩbanga na ngĩbanga wega biũ atĩ kuma mweri 31 kuma mweri ũmwe tũtikonana gwake, tondũ anga nĩtakũhika akĩhikĩte gwĩcia nĩ arũmere mahike. Ndoimire aracokire kũ kĩndũ mweri 15 na aretĩkĩrwo. Rĩu nĩ ũgũthiĩ wĩnyihĩtie, ũthiĩ ũhoe ũteithio ũkĩhost ũrabatara rĩu ũkora maũndũ maingĩ mũndũ aratuĩte rĩ, ũguo watwĩra atĩ wambere kana ũndũ ũcio no ũhotekeke. Yes, kana nĩ possible, tondũ rĩrĩa ũrathondeka resolution tugaga atĩrĩrĩ, no wandĩke kiugo smart, wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ nĩ specific, ũndũ ũyũ wĩna ũndũ ũngĩhotekeka, nĩ measurable, nĩ achievable, nĩ realistic, na wĩna time ya kũwĩka. Ũguo itua rĩothe ũratua nĩ ũbatiĩ kũrĩ wĩi, ũkeyũria itua rĩrĩ rĩngĩkĩka rĩ, suppose maũndũ marĩa ũrabanga mwaka-inĩ, ũndũ ũcio ũngĩkĩka rĩ ũgũkũguna nakĩ, na ũngĩaga gwĩkĩka rĩ ũgũgũthũkĩria nakĩ. No mũhaka ũkorwo ũkĩyũria ũndũ ũyũ ũrang'una nakĩ, na ũndũ ũyũ ũngĩthũkia nakĩ. Is it beneficial? Kana nĩ gũthũkĩria maũndũ ndaga gwĩka. For example, tarĩu itua tarĩu rĩa kuga atĩ nĩ bangĩte gũtigana na mũtumia mweri 31, ngĩrũgia mwaka ũguo, ũndũ wa mbere kĩho kĩa mbere kĩrĩa gũkorwo ngiuma nĩ gĩa gũtigana na mũtumia. No nĩ ũrabatara kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wabanga gũtigana na mũtumia rĩ, wathiĩ kũ? Tondũ no ũkorwo ũngĩtuĩria mũndũ ũracoka gwake mweri 15 na atuĩte itua mweri 31, mũndũ ũcio tirifu ehete kana off. Akorwo atuĩte itua rĩa akorwo nĩ gũtigana na mũtumia, it means nĩ wabangĩte either separation or divorce. No thikũ 15 rĩ, that's not a separation or a divorce. Ũguo kũronania andũ ebangire atĩ wathiĩ gũikara nyũmba ĩrĩkũ, waimire ũtabangĩte ũrathiĩ nyũmba ĩrĩkũ, wa kerĩ ndwathimire ngoro-inĩ yaku kana nĩ angera gũtongoria, kana nĩ itua rĩa matĩ haha nĩ manini ndona ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ na nĩ ndĩrenda gũcokereria mũtũrĩre wakwa nĩgetha hote gũthiĩ. Yoyo wabangĩte gũtiga gathigara, gatiga mweri ĩyo ĩmwe, na kĩndũ ta Sunday hĩtũku rĩ araigua nĩ aragacokereire. Thĩinĩ wa kũresolve rĩ, watua itua rĩ, na nĩkĩo ndoiga wona watua itua, one of the simplest ways ya gũtũma enable itua rĩaku rĩtuĩke rĩa ma nĩ kwandĩka. Nona kwandĩka handũ ũguo Mr. Njoroge, there is power in writing. Ũngĩandĩka I want to quit smoking, wandĩka ũguo, the next thing meciria ũrĩa mathiaga marorete makũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ, why ũrenda gũtiga smoking, nĩkĩ, why? Ũkwambĩrĩria kwandĩka atĩrĩrĩ, thigara, nyuaga thigara cigana ũũ, ici nĩ mbeca cigana ũũ, packet-inĩ ya thigara nĩ nyandĩke atĩ ndĩ at risk ya kũrwara mũrimũ ũyũ. Mĩaka yakwa niĩ ndĩ mũthuri kana ndĩ mũciari, mwana wakwa ndikamũrera angĩkorwo nani ngarehe burden ya mũrimũ ũrarĩa mbeca iria mwana abatiĩ gũthoma nacio. When you put those reasons, ũgũkinya handũ ũria atĩrĩrĩ, am I willing gũkorwo ndĩ mathĩna-inĩ maya mothe, na ũkiuga umeri ũroiga ndĩroima nĩ ũndũ wa mathĩna, reasons 1 2 3. Haya, na hau rĩrĩ hĩndĩ ũkiuga kwandĩka rĩ, nĩ wega kwĩra a friend atĩ ndenda gwĩka angĩkorwo ndingĩhota kwandĩka ngera mũndũ wakwa ndenda kana mũndũ ũrĩa tũikaranagĩra kana nĩ mũtumia kana mũthuri kana mũrata, kamwĩra niĩ mwaka ndenda gũtiga kana mwaka ndenda gũtiga thigara kana ndenda gwĩkona, nĩgetha makũhold accountable. Rĩu wandĩka why rĩ, why nĩ reasons, ndĩrakwĩti nĩkĩ, ũgoka he how, na how nĩho ũkũ engage an accountability partner, mũndũ ũgũgũcheck
na mundu ono kumwira atiriri ni my friend ngwenda unjuragia atiriri huragira thimu kanjuria atiriri umuthi ni usmokete kana umuthi urite thwiti cigana umuthi agerie kuni follow up ona mundu ni eraga accountability partner atiriri ndugiukage kunjerera just to track me undeithie tondu ndi ngombo already ndi ngombo ya kunyua thigara ti kwenda nyendaga kunyua thigara ni addiction na thini wa how iyo ri no kuongerera atiriri accountability partner no na cio measures tondu kwe addiction igi cigubatara kinya wone ndagitari nigetha ndagitari akwire atiri alternatively ugikwiti undu uyu tonyete thini wa thakame ri ni urabatara ukorwo wi medication ino tondu kinya heimwo ndagitari agikuhe dawa cia kuhoreria thakame kana undu tocio ucio ni mundu very serious mundu wonire gitumi gia kuma na mundu uroria njira ya kuma ri niriku haya na koguo ri na teru maundu tacio kugete arenda gutiga gwake kana atigaga gwake ri still no akorwo ni arenda no mundu mena kada ndagitari gutigwo koguo he maundu ngiuga he matua ngitua no tuwe wika we no hoti wa kumatua yes okay undu wothe shared tariu boss wina kambuni angikorwo kuri kundu arenda gutwara kambuni mwaka uyu he area arenda ku venture atara venture mbere na aruti yake a wira aria marari nao thini wondu uyu ekaga nio arenda mahuthike nio human resource a undu uria mweru arenda gwikari no kinya aikare thea consort nigetha othe mathome kuma page imwe na nigetha resolution ino ituike achievable na realistic tondu andu aria haha wi nao no kinya mere you are stakeholders in this na ni ndirenda kambuni ino tugikinya hanari tugakorwo twi mwena uyu wa merchandise ya muthemba uyu uguo no kinya tuiguane na no mathikiririe riu ekorwo ni muthuri ri nduikare thi na mutumia akorwo ni thabari murathie mwimwe taruta ya gutigana ri no thabari imwe murathie ikarai thi umwe atiriri nie ri miakena ri nduraga ngwiraga undu uyu tutige ngakwira undu uyu tuurugamie na riu tondu ni ndona undu ngirugama we oroiga uguo niguo ikaraga na ndungigaruruka ri nie na nie ri ndirenda gukwira itua riria nduite na nie ndirenda ku investaga ndi wiki tondu we tuirio investor go no haya tareke tamucokerie Naftali Karimi arajira atirire kuria thika na githika muno Naftali Karimi arajira atirire welcome sai karibu sana na maratira mena murio ni ari sandi koragwo na cerebral palsy witagwo Dave na ni atwiragira muno githika muno mundu gitwo Dave is it healthy to postpone a resolution halfway kana mundu no ginya athie na itua riu ginya muico ungithige tagatini wa jikugo ni waremererwo ri is it healthy kugahe ni datorio itua ririo tuite ri ni wega guikara ukiriroraga ukirioditaga ukeyuria atiriri tondu aikorwo ribati uri timed ngoro yothe we nayo no mwako set time yayo uguo there comes a time urafatara kwiyuria atiriri I'm halfway kana I'm quarter way what are the challenges undu uyu ri ndecireirie ni ugu complement idea ndari nayo up to where I am this is a liability na dirona result iria ndeciragia uguo no kinye handu ukambiria ku take account ukeyuria undu uyu is it viable ni possible tondu kinya hari undu ungiambiriria wakinya gatagati ukore resources cia ku implement resolution iyo gutire so you can postpone it although postponement procrastination ni maita meri ni kuri mundu uturago igaga ni ngambia ndari ambia iyo ni procrastination no go push na ni kuri mundu wambagio ndu agakinya handu atara cost akona I was not very ready for such an agenda akame postpone until resources are enough cia kume power ringi nigethe thie na mbere uguo no kinya handu urugamio ndu uge ni nyumba eno ndiroigite mwaka uyu niguo ndirarikia nyumba no resources cia kuria ndaciona ri ndona idathi na mbere mwana ndagathoma second term kana tondu mami ni arwara kana tondu ni kwage undu uyu ni wa interfere na a major project timed for 2026 ukarugamia no kandika reasons kiria giatuma nyambe njikire pause hari undu uyu ri ni una no kuringi ungikaja a better idea rises ugakora atiriri na nima ndiroigaga njige nduka no kurigana na partners ira ndagea in the course of time le ndikoigaga tuka de wiki riu tukwenda kuhingura kambuni kana tugucenjia idea no resource yakwa distware kuria dukane ethi gukira idea ria njeru yoka uguo there are reasons to terminate a resolution or even to halt it na ndogirio kuigwa uru ati kone wathi gatagati ni waremererwo ndukemene na wihure
na nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo Mr. Njoroge wa fail once rĩ ũgatua atĩ it is for all the resolutions. Kũrĩ mũndũ ũfĩraga raini ĩmwe akoiga niĩ ndĩrendaga kũgũra kĩea no tondũ nĩ akinya nuthu ya mwaka ona ndekũgũra rĩ akoiga ai niĩ rĩ ona ndingĩhota ona gwaka niĩ ona ndikũgũra ngari ĩngĩ niĩ ona ndikwambĩrĩria. Kũrĩ andũ moragagwo ngoro nĩ kũgũa kwa ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe wagũa ũbatiĩ kũlearn a lesson how not to fall or to fail, tondũ harĩa nĩ ũragũire kana ũrafail. Rĩu ũkalan mũndũ ũrĩa wĩna progressive mind abatiĩ kũgĩa na a lesson kumana na ũndũ ũrĩa watuba. Haya ihoro wa rĩrĩ kwendũ mega nĩ ngohonoka mweri data wani na akahonoka na kaiga na rĩngĩ korwo kĩrabu-inĩ nginya Njohire ima nayo akaheana maruga mwaka no ikara ningĩ wiki igĩrĩ agakora nĩ acokereire na gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ anga wahonoka wĩna ngome ĩmwe rĩ cioka cio mũgwanja ũndũ ũcio ka discourage andũ ndona mũndũ agĩtuĩka discouraged guo harĩa andũ aingĩ magwĩte hau rĩu no njokie ngũbia ya mũthikabu ndĩmere bandĩko matwĩraga atĩ thĩinĩ wa thimo atĩ mũndũ mũthingu agũaga maita mũgwanja no nĩ okĩraga no ũrĩa mwaganu rĩ nĩ gũthirathiraga. Ũguo nĩ gũkoragwo na room ya atĩ no ũtuo ũndũ no ũndũ ũcio wage gũkinyanĩra na hau nĩho njugire atĩrĩrĩ why are you making the decision? Ũngĩgĩa na reason tondũ kinya kũhonoka ti kĩũndũ mũndũ aiguaga Mr. Njoroge kũhonoka nĩ decision mũndũ atuaga ũkeyũria atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ ndĩratũra rĩ ũrang'una naki gwĩtĩkia Ngai rĩ nĩ kĩrathimo kĩrĩkũ ũgatua itua ũkoria njĩra rĩu ya gwĩtĩkia Ngai nĩ ĩrĩkũ ũgakĩoya ikinya ũkoimbũra Mwathani. Kuma hau rĩ niho mũndũ atonyaga thĩinĩ wa kanitha deliberately. These are decisions that you make tondũ ndũngĩhonoka ũmũthĩ Mr. Njoroge rũciũ ningĩ atĩ ũkorwo mbogi yaku nĩ andũ arĩa manyuaga ningĩ mũthiĩ mũhang around mwĩrĩ no ũrĩa wĩna thuti na merirĩria no marĩa ũgũkora nĩ ũnyuĩre no ndikĩrĩre kĩrabu rona ndakanja itua rĩrĩa ndĩratuĩte 31 ndũkananjĩre Mwathani agocwo rĩngĩ. Ũguo ĩkorwo nĩ watua itua rĩa kũhonoka logically fuata makinya thiĩ kanitha-inĩ sarania na mũtungatĩri akorwo mamu wanyu nĩ mũhonoku rĩ mumbũrĩre mwĩre hoera mam akorwo mũtumia waku nake mwĩre ndĩratuire itua rĩrĩ tondũ nĩ consulted ũrenda gũ create an environment that will favor your resolution. Ikarani na andũ arĩa honoku kawaida ũcio maikaraga maica mau effortlessly no wĩrĩngĩ tondũ ndĩramenyerete rĩ nĩ ũkuona ta ũrastruggle the first time ona ta rĩu rĩ environment rĩ nĩ very key thĩinĩ wa resolution nĩ gũtuĩka successful. For example ũngĩkorwo thĩinĩ wa kĩhiko ũceraga na andũ arĩa ihiko ciao cianagwa kana andũ arĩa moĩ kĩhiko nĩ ta njera andũ arĩa negative thĩinĩ wa kĩhiko ona niĩ ta rĩu hikanĩtie ndĩrĩroraga mũtumia wakwa na ritho tondũ ndĩrerĩtwo atĩrĩrĩ no menye atumia gũthekagio ũguo kana mũndũrũme ũngĩona kũrehera kĩheo to atumia nĩguo makĩragwo atĩ harĩ ũndũ arahitha harĩ kũndũ oima kana ndũkaikarage totoĩ maũndũ ũngĩikara kũndũ toxic gwakuona we ũgũkora nĩ gwatuĩka toxic. Ũguo you must choose your environment. Ũngĩikara na andũ matarĩ ahũria biacara kĩmeciria ũgũkora nĩ warĩa capital ya biacara kana ona nĩwona biacara ciothe citiraruta wĩra mwaka ũyũ. Ũguo environment andũ arĩa makũrigicĩirie you count on them. Haya he mũndũ ratwandĩkĩra gatwĩra atĩrĩrĩ my husband left us 1 year ago azotigire mwaka ũmwe mũthiru and now he want to be back and he said he would never be back. How about it? Wewe ndaja kaዶ karia kinithania na kiariri nimejaribu kuacha bangi na ninashindwa nisaidieni please. All right uyu muthuri wathiete ri na riu ni arenda gucoka ri no kinya we mwenyewe riu ni muthuri ti muthuri uroria ni mutumia ati muthuri ni athire arite akihitaga ndigacoka guku riu arenda gucoka ni wega ambe acokie kiuria atiriri niki wonete na niki giacenjia nigetha kiu giacenjia ri hote gugikĩigai kana we hotage gũkĩigai tutikanekore ningĩ mwaka ũgĩthira atĩ ningĩ no wathiĩ rĩngĩ mwaka ũngĩ ningĩ wambĩrĩrie gũcoka o rĩngĩ. Ũguo mũndũ no kinya ndũkatuĩke atĩ kwanja ũcio nĩ mũthuri na mũtumia ũguo hatirĩ na excitement cia gũcama rĩu ti mwanake na mũirĩtu atĩ mareka kĩhiko kana marona na rĩa mbere. Ũyũ nĩ mũthuri mũikarie thĩ logically mwĩrane atĩrĩrĩ ũracoka nĩkĩ na wathiĩte nĩkĩ na ũrenda ngwamũkĩre nĩkĩ wona mwaikara thĩ mũcire maũndũ macio kĩhiko kĩanyu gĩkorwo kĩ founded on pillars na mũgũkorwo mwĩna mũthingi rĩu tondũ
failure ĩrĩa yageire mũkũran lesson kuma kũrĩo. Haya iyo ũrageria gũtiga bangi akaremwo arigageretie gũtiga bangi na nĩ kũremwo rĩu na ndenda ũmĩcokie na rĩrĩ na ũhoro wa gũtua matua tarũ gatua itua ngaiga ndatiga no still ũcio wakora no ũraremwo nĩ kũhingia makana gũkinyanĩria kana gũthingatithia matua macio. Riu ri uyu wa gutiga bangi ndingĩmwĩra pole tondũ ona ũgũti kũgũthwo nĩ ngari kana gũkwĩkĩrĩrwo mũcere ũgĩkĩnyua kĩndũ ona ti mũndigagĩrwo mũcinga akerwo nyua bangi gũtirĩ mũndigagĩrwo mũcinga no rĩu nĩ akinyĩte handũ ngwĩciria akarora akona the pros and cons akona nĩma nĩ kũra ndĩrora na nĩ ndĩrenda gwĩkĩra gear ya reverse nĩgetha ndonye njĩra ĩrĩa kũndwara mũtũrĩre-inĩ wakwa destiny-inĩ. Ũguo ũrĩa ngĩka wa mbere congratulations nĩ ũndũ wa kũrealize nĩ ndĩrenda gũtiga thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Njĩra ya kerĩ rĩ nĩwe rĩu kũria kĩũria kĩu woria ingĩka atĩa, you are seeking help. Aiga ndeithia nisaidieni please. Nisaidieni. Ikinya rĩu nĩrĩo rĩa kerĩ rĩa gũcaria ũteithio wa kuma. Na ikinya rĩa gatatũ rĩ ũteithio wĩkuo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩ ĩno ũtarĩ na solution. Tondũ twĩna so many rehab centers. Kũrĩa andũ mathiaga rehabilitation center ũgathiĩ ũgateithio nĩ andũ arĩa mekuu nao maroima na ũgateithio nĩ ndagĩtarĩ na andũ arĩa maikaraga na andũ acio rehab. Ũguo no ũtue itua woe decision. Uge nĩ ũndũ wa value ya mũtũrĩre wakwa. Na value ya mũndũ ĩkoragwo maũndũ-inĩ maingĩ. Wĩna mũtũrĩre wa rũciũ. We wĩ mwana wa ciari. No ũkorwo hikinya wĩna mũtumia na wĩ ithe wa ciana. No ũkorwo kinya you are career man. Na nĩ ũrathikĩrio kona atĩrĩ. Kana no ũkorwo kinya mwĩrĩ-inĩ waku wĩna condition. Ĩrabatara mũndũ akorwo very conscious nigetha wĩmenyere tondũ ũgĩkorwo tarũ nĩ ũthuaga kana nĩ ũrĩ condition ũcoke ũnyue bangi ũgwe kana na maũndũ maingĩ rĩ warora value ũkĩnjũkia yũria atĩrĩrĩ value no ngwenda kũmĩhuha rĩera-inĩ ndemeciria thire nĩ ũndũ wa value ĩno rĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atue itua rĩa kũnyua ndawa ona ĩndũrũ kuoya ikinya ũthiĩ rehab uge nĩ ndoka na nĩ ngwenda mũhe program cianyu ona korwo gũikara kũu mĩeri 3 kaba wage mĩcara ya mĩeri 3 no ũsave mũtũrĩre waku mĩaka mĩingĩ mbere gũkĩra uge atĩrĩrĩ ako niĩ ndingĩthiĩ rehab niĩ ndirĩ mũgũrũki tondũ kũrĩ andũ mambagia gũkana na marorete njĩra-inĩ ĩyo but this man ũyũ roiga no ende gũtuĩka ũguo rĩ nĩ arore rehab center ciho ũngĩ Google rehab center near me nĩ Google nĩ gũgũteithia gũkuonia nĩkũ na ningĩ around no gũkĩrĩ andũ makĩrĩ na maũndũ macio mena rehab centers around yes nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria yes nĩ harĩ tugiga it is too late kwanjĩrĩria gũtua kana gũtua matua kana nginya matua 31 no matua any day thĩinĩ wa niĩ njugaga calendar meciria-inĩ ma mũndũ nĩ mũteithagia gũbanga maũndũ no thĩinĩ wa Ngai rĩ mũthenya wothe nĩ the same nĩ 24 hours ũmũthĩ ona kwĩ Monday ona kũrĩ kũndũ kũngĩ ũmũthĩ ti Monday ũngĩthiĩ Ethiopia angame mĩaka igana thutha na kũrĩa kũngĩ ũguo gũtirĩ mũthenya ũngiuga this is the middle of the year ndikũmake decision any day is a starting point towards yourself becoming better gũtirĩ mũthenya ũcereirwo kana wĩ mbere in fact ũngĩrambĩtie ira to make sure atĩ nĩ wa exploit every potential within you no kinya woe ikinya wambĩrĩrie any time is the right time ya kwambĩrĩria na tukĩrĩkĩrĩria biũ tondũ kũrĩ njũri kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ angĩthiĩ biũ akorwo wanjĩra watiga ũkenda gũtiga ũndũ ũrĩ wathi kũrĩ andũ arĩa matekaga ũndũ ũcio yes ikonyũrũrio gũkũ mũndũ anyũrũragio nĩgathigara watiga we nĩgacohi watiga we tũgũkuona yes wikara ukihĩtũkĩra handũ ũgĩthiaga kanitha kwanja ũkwĩte ka Bible you to enjoy utatoboa yes how do you fight off andũ acio mako distractaga hĩndĩ ĩrĩa watua matua no kaga ndĩrenda kũgera gacĩra kana wa mbere nĩ ũbati kũmenya atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũthenya ũgakĩa wĩ waku tarũo no mũthĩ twĩ studio kũrĩ andũ me mĩciĩ ya andũ arĩa mahurũkĩte mortuaries magĩkua andũ ao matware kũrĩ angĩ me kanitha mareka ũhiki Monday gũtirĩ mũthenya ũkoragwo wĩ wa mũndũ e wiki ũguo gwakĩa rĩ kwĩna mockers ũgũkora barabara-inĩ andũ marakũnyũrũria na no ũgũkora angĩ agũkũ encourage we nĩwe ũtuaga thĩ yaku ĩgũkorwo ĩhana atĩa kũrĩa ũngĩrorereria matũ maku na kũrĩa ũtabatie kũmarorereria ũkamahinga tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgabanga mũthenya waku kana thĩ yaku atĩ itarĩ na andũ acio ona niĩ ndĩ pastor kinya kũrĩa ndĩraikara rĩ ona neighbors nĩ tũgĩthuraga
twiragwo no ugithura arata no ndungithura neighbors the same in the street ndungithura ni ame street ine icio mundu wothe no agere uguo no kinya we urugame na decision yaku na ndungigiria ni makathi waigite ndungigiria nyoni kumbukira mutwe-ini waku no ucigirie kumba wakagitara mutwe-ini waku mathama kwa mathira he mundu ajire na kaundu sensitive agera kwaria na he namba yaku namba tu namba yakwa ni 0725 743 631 0725 743 631 Thengio muno mundu gwitwo Pastor Kinyanjui ni ndo agwitikira guka niguo na niguikara ngigwitaga tondu mani maundu marahutia muturire witu na njira ndito muno na hinde twanjie kumeciria na njira toguo ri nituguteithia mwananchi ni uhoro wa ma thengio muno no kingeithanire kuria kino na ni makwendete muno thengio na Friday no na Saturday na Sunday twina mahoya matungatiri turenda kuhoera itura riothe ria kino asante muno tugana mundu gwitwo Pastor Kinyanjui ni ndimwitaga pastor na aria mukikoragwo nao kuria mwena wake no geithikai na mugene mwaka mweru mwega utwambiriria kana nini ndanjiriria show yakwa ya mbere ya mwaka uyu kira kiracokera tabarira yake muri handu ni haka mawaka ngethana timu yothe ino ruciri kru yothe ndigeta komagweta ni ingi muno nditurakwendera muthenya mwega reke nie njikirie tuone muthenya wa rucio o tabarira ino kira gigucokererio tugo ndakwira ni tabarira yake muri tidia wega